Kumuramura gatheti na rĩatũthi gatheti-inĩ ya The Standard ũtarĩko hihi ũndũ ndona hihi ũngĩenda kũgweta. Nĩ ndona Kĩnyua ti Kĩnyua Kĩng'ori wa mbaũ kuma Gĩakanja Kĩnyua nyuma naku Gĩakanja nĩ kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ ngwenda kũgĩthia Kĩnyua Charles Kĩnyua nĩ ngũgwetha arauga atĩrĩrĩ Kĩng'ori wa mbaũ kuma Gĩakanja mũgate ũrauma ciringi 55 nĩguo 55 nginya 60 kũringana harĩa wagũra no mũndũ rĩ nĩ akũhota kũgũra njohi ya magana kana ngiri no nĩ aranegana nĩ rĩrĩ nĩ mũgate no he mũndũ ũrahota kũgũra kĩ no takire ndothe manyuaga ena woni mwega na no do respect no takire ndothe manyuaga ti ndothe manyuaga no o mũciĩ Kenya gũtĩ mũciĩ ũtarĩ mũrebi no ngaria gũkiuga atĩ he indo imwe tũtaranegana nĩcio no tũranegana nĩ iria ingĩ ndinaigua mũndũ negenete nĩ njohi kuongererwo ndaigua andũ angĩ makĩregana nĩ indo iria basic tondũ basics nĩ cia kũrĩa mũndũ kũhota kwĩgũrĩra njohi na ngeta kũgũra ya ngiri magana ũcio tina thĩna nake no ũraremwo nĩ kũgũra ya kũrĩa hwainĩ rĩ ũcio nĩwe ngwĩciria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora haya tũthiĩ ngathĩti-inĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũkaheo ndeto cararũkũ yes nĩ tũkaheo ũhoro gĩtaũ wa nĩkĩ President Uhuru Kenyatta moranirie na deputy wake William Ruto moranĩirwo ha rũciũ mũgatega matũtamba wa Gĩkũyũ cia mũciĩ Ticomo mũheo ũhoro nĩkĩ kĩarire kĩrĩa kĩngĩ kũringana na mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Amos Kĩmunya nĩ atĩ Ruto nĩ areganire na mũnene wake ũhoro wĩgiĩ kambĩini mambe marute wĩra ndarikana president akiuga we akoretwo akĩruta wĩra no rĩu nĩ hĩndĩ ya siasa nĩ akũingĩra kĩwanja gĩa siasa na Kĩmunya arauga Ruto will pay dearly for this after Uhuru visit to the page 6 okay ũyũ nĩ mũcemanio wa gatatũ president aretana kũrĩa Sagana na mũcemanio ũgathio nĩ makĩria ma andũ 30,000 from across all sectors nĩ kuga atongoria a ndini atongoria a SACCOs atongoria ikundi cia youth ikundi cia atumia atongoria a gũthurwo andũ a mĩhĩrĩga yothe rũciũ tũgakorwo Sagana tũkĩheo ũhoro nĩ mũtongoria witũ nĩ atanyĩtwo kũrugũria mĩbango ya kũrirũkia kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee by the way nĩ gĩcenjetie mũno nginya rũri rĩu nĩ gatutura karũmĩte ihuti rũri rwa tene rwa andũ erĩ mageithanĩtie nĩ rũreheririo na nĩ mũkoretwo mũkĩona ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio ya wĩra makoretwo magĩka ĩrĩa marenda gwĩka kila mahali magĩtwĩraga ũrĩa matwĩkĩire tũrakĩrwo atĩrĩrĩ kuma rũciũ mũrimũ ũyũ ũrwarĩtwo gũkũ ũretwo yellow fever nĩ ũgathira nĩguo hau wandĩkĩtwo Red Army ile ndũramĩona ya Jubilee will eradicate the yellow fever in Mount Kenya yellow fever na njĩra ngwĩmerera kuga nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo na rangi wa yellow nĩ ta kwenda kuga kĩama kĩa UDA okay tondũ nĩguo rangi wa ũrĩa ũrakuruhanio mũno na kĩama kĩu okay koguo yellow fever ĩno ĩgũkũ rĩ nĩ ĩgũthira ya ĩyo nĩ reherio na moima Sagana nĩ kũratanywo atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ magacoka magĩke NDC ya kĩama kĩao kĩa Jubilee kũrĩa makahĩtũkia atĩ Jubilee ĩra support Raila Odinga atuĩke president wa gatano wa Kenya nĩ wega kũgweta haha handĩkĩtwo atĩ Ruto nĩ akoretwo akĩendeka mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya na makĩria kwĩna governors atatũ maramũ support na handĩkĩtwo Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga Mutahi Kahiga wa Nyĩrĩ na Mũthomi Njũkĩ several MPs from the region and arĩa maigĩte nĩ megũ support UDA so gwatuĩka last week Ruto nĩ aramũkĩrire deputy speaker na majority leader na 25 out of the 30 elected MCA harĩ andũ arĩa mathurĩtwo MCA 30 a kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ marathire mwena wa UDA 25 yao nĩ marathire na gatuĩka nĩ acokera roya kuma kũrĩa Nyandarua aroya deputy speaker majority leader wakuo na 17 elected arĩa marathire mwena ũcio no kũratuĩka atĩrĩrĩ na kũringana na gathĩti-inĩ rero andũ arĩa manyitaga mbaru Ruto marera Uhuru atĩrĩrĩ nĩ wega ũka gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ tũtirĩ na thĩna nawe gũka no woka ndũgatwĩre tũgũthura
where they have warned Uhuru kwanza ni kuona marawo ni kama they are warning Uhuru not to force a candidate on Mount Kenya referring to his preference for Raila tondu nitora torenda regetio utira mundu renda tuthure we ukoruguria mitaratara na mifango ya uthii wa nambere ucoke urumire makinya ma Mwai Kibaki uria utahotire utatithia gitwira renda waka coka handu-ini hake Uhuru augire na mugambo ena mugambo na ni Mukenya na kura yake ri ni egutwira kuringana na thamiri yake ri kuria engienda kura yake igathie koguo atige kwirwo ati ni areka mahiti atire mahiti yakite ni Mukenya ni mutongoria na hari undu oyi nie itoi hakwa geterera anjire rucio na turakirwa kaingi Uhuru ni atwetaga kuria Sagana hindi ria ena ndumiriri arenda gutwira tondu cia muciti como na itaritari ndudu riguthagwo na njugu memwe taru Nyeri governor Mutahika Kahigara igatiriri that Ruto had stood with Uhuru for a very long time, and it is only fair for him now Uhuru to reciprocate. We don't want Raila's history, since his the only history we need is the Nakuru declaration of Yangu Kumi na Ruto Kumi. Ucio ni mundu gitwo governor wa county ya Nyeri akiaria rucio tutege matutamba tuheo ndeto ni muthamaki atwire moranirie ki na munini wake haya nayo page 7 tudishia ODM ODM maraiga atiri kure marareganaga baitheta makakure marareganaga atiriri ati na kugia na national delegate conference ya kiama kia ODM kongihingiriria ruwi na ikonia mararigwo tutigithie njoro eherai ucio ni ta guthi haria ruwi rwa Thagana na ngonia uhingiriria ruwi na tuthie page 8 ni muigwete mundu etagwo Stanley Rivondo Rivondo ni we habica-ini ino Rivondo ni muteti na ni arega kuga ati kwa andu maikarite thi magathugunda njama Njoroge wagiririo ya wakwa Ngai witu ati andu megwikara thi mageciria gutuhereria president Uhuru ma oiga aturia mangimweheria muhuro wa riwa Rivondo ni arerio ni borithi uko tuhe uhoro ucio ni aretitwo ni kuria kwa DCI ni arathire na arera borithi uria oe aramahe ndeto ciothe iria oe na aramahe nginya wira uria wothe enaguo na arauga ati ni gwa charitio mercenary ni mundu iria tari no arikana mundu ciokete guku cietagwo Aturu na Sagarisia national amarikana mercenary andora makoma heto ira ori kweheria mundu na muruki ori kucia ritwa ria muruki na ati andu aria aingi mena moyo horo ucio adegera moyo horo ucio have been silenced through elimination ene gwa Rivondo araiga ati horo wanjirie 2014 na ati meeting cia cemanagia kana andu macemanagia kuria Kenya guku Kenya Dubai na Middle East na kuria Ruraya na no ni aroririo atiriri niki getuma wikare kahinda kau wothe ngigatwira tondu kuma 2014 nginya riu ni miaka 8 ni hindi urona utwire audio gwa raiga atiriri aiga audio ni raimo ni gucokia kiu ni raimo tondu arero atiriri Rivondo however declined to explain why it had taken him all this long to report the murder plot, which is a very serious matter that threatened the national security. Araugire we ti muguruki wene mutongoria na ndangeri o uguo koguo maria arauga ena uma wamo na arauga I have provided names the people who were involved the mercenaries and a list of witnesses ready to shed light on this very serious matter. I am a leader and can't just say things out of the blue. And I stand by what I have revealed so far. Nigetha aheo the margino ya kumba kule kwa DCI reitu atiriri. Muthigari urarumiria maundu maramurire. I have reasons to believe that you, Honorable Stanley Rivondo, are connected to the offenses subsequent to the utterances or the information which can assist me in my investigations. Aramuria atiriri giuke gutuhe information. We ena maundu na kila DOA takotia DCI DOA aragule atiriri ekai wega murehe ginya FBI ni Federal Bureau yo amatri theru murehe ginya CIA murehe ginya andu nyendete muno metagwo Mossad Israel no Mossad acio matri theru na KGB ya Russia agikoko andu ngenda kugia ndugu nao ni Mossad murehe andu acio the na nime kukora ati
kwe undu wa muthemba ucio wabangagwo Kenya na no bangwo na andu a DCI matimenye kana NIS itu nä aramaheire marĩtwa ndirikana aroragia atiriri aroragia ciuria atiriri how comes we wamenya na we individual no thirikari ndiwe kana NIS ndiwe tondu kuma 2014 ri hendu cio kihithitwo atia ndirikana DCI no matuhe marĩtwa macio ribondo aramaheire tigire kwira andu a kanitha no tuhe marĩtwa matume na arahenire nginya riri satellite images, mobile numbers, motor vehicle registration number plates, relevant documents and various venues where the meetings were held. Atakwenda macemanagia. Ataheana nginya namba cia ngari, araheana nginya kuria macemanagia, araheana nginya niao, na araheana nginya kuria maikaraga. Macemanagia gubanga Kinjoroge. Ati mabangaga ati kuraga president. Tufia kwa. Tufia kwa ni kugatia kurekana no ndu mudigaga tufia kwa timato president yako mugitire muno kama ona digwiciria kwi mundu gutiri kindu kigitire ta president ungienda kumenya kwi mundu mugitire ni president rugano ru atumanjure maenda atakuwa andu mabangaga magaikara thi niki kurero ku tutire na icio tuthipejirire nigoda pejiri hanini pejirika undu rokire wega ni horo wigie divorce kama andu mangihitania ri na ni murenda gutigana ri mwirago muthimo karutane nguo igotine nigetha kuoneke nurari na mahitia nigetha kuoneke mahitia no matironeka mahitia nigetha mucokanwo maroneka mahitia nigetha mutigane riu mundu thite igotine kenda watho cio weherio gwikirwo atiriri ungithini mwandamano na mundu ri igoti rigakuherwo thariga kwira nyuiri no mutigane. A petition has been filed before the High Court seeking to end the fault-based system of divorce in the country. Adogera mana getara njira ya ndigano kana taraka kuria migoti-ini ritu no mamenye ati gutinda gwicario mahitia na gugacario riri Kamau nurari na mahitia ginya nigucaragia ciana ciuka irute wira umwe nigetha andu meke atia nigetha mwiro nigetha kuoneke tondu irero tiriri they argue one can feel that they are incompatible na ume na muthie tondu watho ugaga atiriri tha ici tathoma hau nego taura the last paragraph ya the first column the law as it requires parties to be guilty of something sinister no ginya hakorwo ina kaundu koru mwekanite and absent of it a court cannot grant orders of dissolving a marriage hangiaga kaundu koru mwekanite kana kaundu tekire mundu ucio mwendo waku kuria wagire kwanirira hari igoti ni mbere ya igoti ritingiheana itagote wa orders cia kunina kihiko. In some cases parties have to relieve their ordeals in court, some of which are embarrassing. Ini kama ta imagine ginya urero wabe uge niki atagwikagira kana niki agwikaga ndirigwa something sinister or absent of it kihiko kia mundu kingeni no niki ni igoti. One, cruelty. Ini haro itarathira na kunyarirana. Two, adultery. Utharia utharia ni muiganu kihiko giaku githire igoti utharia utharia Kevin ngatheti roiga utharia aya geneke utharia igoti no rigio hikio ciothire tuthi page 2 page 2 ri hena bica haha ya andu marutaga wira Nairobi 1950 yes mweri wa 5 1950 one gwa Nairobi yakoragwo makigoma niwe magoma niki andu aya mongererwo mushara tondu ndio mari hagwo kaga ciringi 60 mweri umendaga kinye kagana one mweri ni kajomo mweri ciringi gana rire umuthire gura China irathire gathira ona tikigura mugate na kindu kingi 1960 and 1950 mageka mugomo uyu kumbe muthungu ri muthungu kuba ndia kionora muthungu ekirioka muthungu akinya guku ri ni akenirie muno ni Kiambu ni Kiambu ni gubaka Highlands koja mienena ya tigoni ni muru one na nyiri na rimuru akinya ri muthungu ni ndago create a haven ona tauria murango wakora Stanley haven ru akuma Nairobi akihura mairo 32 kuma Nairobi mairo 32 wikira na Kiambu kilomita mairo 32 kuni ari muru riu kwande kwa muthungu riu gekiherio kumbe nikio twatorirwo kuria twatorirwo gitu wendaga ati ikarage guku mundu ndari mwega
tuthire kuri we muthugu page 44 huyu mtu hakuwa mzuri page 44 yato heire uge no maundu maria tigira tutigira mamweri tugutura tugiekaga ni undu wamo page 44 muthugu ndeto cia kiria ni ndikona thina nao page 44 Queen Elizabeth page 44 Queen Elizabeth aya nio ma tukorwo na icire na ndio tutarwara covid ni cio ndenda gukuhe page 44 okay inya igere 44 ni ararwarire covid no ti ndito kiria reka ri ni mild ti ni kahoma kaugete kahoma no ni tahoma na kuonania dalili cia homa iyo Queen Elizabeth ena miaka 95 niguo page 44 ena miaka 95 na kuretwo wathani-ini wa bururi uyu kana atongoretie bururi wa Ngeretha ta Queen miaka 70 atuikire Queen ena miaka 25 na acerete guku Kenya hindi iyo hindi ria baba wa King George 6 ahurukire na kiagituika Queen agikehera mwana wake uria mukuru Prince Charles no gatuika king wa Ngeretha bururi wa Ngeretha Njoroge ri nio matukorwo na icire na ti andu ngihuthia yetagwo the British Empire America Ngeretha the British Empire umuthu ni gukorwo kiama gitagwo gia Commonwealth na twi member mabũrũri mothe maria mũthũngũ athire tarĩu gũkũ Africa mũthũngũ athire Kenya agĩatha Uganda agĩatha Nigeria Zimbabwe South Africa na Ghana mabũrũri maria maragio gĩthũngũ rĩu na maya na Canada Australia New Zealand rĩu magathondeka Commonwealth na niwe munene wa Commonwealth koguo ti andũ ũngiuga atĩ she's the queen ti andũ ũngĩhuthia tutingiuga atĩ nĩ ndiaragia ũru wao by the way nĩtũthiĩ page 4 ya financial makuaga na ũritũ katikati page 4 ya financial standard katikati ya gazeti nĩ makuaga na ũritũ tondũ marĩ ona hinya wao thĩinĩ wa thĩ ndũngĩhuthia mũthũngũ page 4 ya financial standard tondũ rĩu rĩ tũngĩikara ngurunga rĩu tũngĩrahana njũa tũngĩhana tũngĩkĩrĩte njũa njũa ĩte nĩ gũtĩkĩra njũa kana ticio no tarĩu ngĩkĩra njũa na ndũĩ nĩ kũrĩ nguo rĩ hĩtĩtie kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ eke ũndũ rĩ nĩ ũkorwo kwĩna ũndũ wa gũkompea naguo kana kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ woneke mũru rĩ nĩ tondũ he kĩndũ ũraringithania nakĩo rĩrĩa andũ aitũ mekĩra aguka aitũ mekĩraga njũa rĩ you are comfortable ndona ũrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ yathirire tutironaga na documentary haya andũ maikara mũtitũ Congo ĩni DRC Congo aingĩ mũno marĩa ngĩma kũu na makarĩa ngĩma rĩu tũngĩikaraga ũguo ĩni acio matirĩ na thĩna nĩ nyumĩ na thĩna mũru mũno tondũ nĩ moĩ atĩ dunia nĩ yacenjire no makĩrega koguo no matirĩ mona ngari ona matiũĩ nĩ ndũ icio na itikenda kwĩra kaingĩ rĩ thĩna ũkagĩra rĩrĩ when you have something kĩrĩa ũtarĩ no nĩrona mũndũ nĩ imbe nakĩo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aigue ndũiganĩire kana tarĩu ũngĩthiĩ na magũrũ no ũrathiĩ kana wĩrekĩra ndũrĩ na kĩratũ no he kana karĩa mũrathiĩ nako thukuru kenda kĩratũ rĩu gwanjagia kuona bata wa kĩratũ no inyuothe mũtirĩ you're good to go ndĩyũragia atĩrĩrĩ no kwĩyũria mũndũ no acokie kana ngegũcokia mũthũngũ ekire ũru kana ekire wega ndũkanjokeria no ta wĩyũragia mũthũngũ ekire ũru kana ekire wega nĩ gũka Africa it depends on who you ask haya rĩu rĩ kũracheka ĩno nĩ ripoti ĩrekereirio nĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratuonia ũrĩa mawĩra mahana na ũrĩa gũkoretwo kwĩna mawĩra yani gĩthomo nĩ kĩingĩ andũ nĩ marathoma no gũtirĩ na mawĩra ũngĩenda kũmenya ũrĩa bũrũri wa Kenya tũkorwo tũhana mawĩra rĩ andũ 60% marutaga wĩra wa biacara wa wholesale na retail na mĩkawa na irabu 60% andũ aingĩ arĩa Kenya marĩkĩtwo mawĩra kũrĩa kwa informal sector andũ aingĩ nĩarĩa marutaga mĩkawa na irabu-inĩ nĩcio hotel na matuka ma wholesale na supermarket haya andũ arĩa marutaga gwa transport na communication ndio hau tũrokĩra 3% only 3% of the people haya andũ arĩa marutaga kwa manufacturing arĩa marĩkĩtwo gwa makambuni marĩa mathondekaga indo nĩ 20% andũ arĩa marutaga wĩra gwa community social and personal services cirĩta irĩkũ community social and personal services nĩ 10% andũ arĩa makoragwo kwa mĩako ma-engineer mafundi ma-plumber othe nĩ 3%
haya ugacoka kona tugithie thukuru ri andu ra mathomaga ngithi page ya ngene andu ra mathomaga na kothi ri thomithagio nyingi muno ri andu milioni 2 mathiaga vocational training kana thukuru cia moko haya andu ra mathiaga guthomera kothi cia accountant business na kiri ni andu 700,000 mathiete kana mathiaga nambo aria maru mandikitwo ni ndu wa kothi icio aria mathomeire icio na makandikwo twina aria mekite cia moko milioni 2 na 600,000 andu aria mekite engineering na makona mawira ni 300,000 andu aria makoragwo kwa marigitari ma physiotherapy nurses na clinical officers ni 370 andu aria mathomeire journalism and communication ruta ivi twigirigana 287 makandikwo yani aria mandikitwo ya ugo niguo kuhana kugo ni wega tugaikara tukimenyaga ati bururi andu aria mandikite andu ni aria makorwo na mikawa na mabiacara ta ma supermarket kuliko kwandikite andu aria ingi ni nguthie githunguri tuna mwaci mwakago wa redia kama kawaida kiuria giakwa no kimwe tu kia ngeithi ucoke icio ngicikuma kuri andu a githunguri 22488 ni message ndona yaingira haha ya jamba makutano jamba ruga ona kietereire uigwa ndeto iri ko masaga na rucio ona ni ri cietereire tondu cia mucie ticomo niguo na itare ndundu guthagwo na njugo memwe na gucia mucie na cia kurakio bara niguo handu wagithire mundu gitwa wacira wa iregi no akuria kahawa ni ajira geithiria kama muno geithika muno muthuri aya mundu ngidona andũ nĩ matwandĩkĩra ndũmĩrĩri citiganĩte na mũno harĩa Facebook page ya Inooro Ruciini na nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri cianyu ta mũndũ gwĩtwo Kĩbũgĩ wa Mĩtahato Naomi wa Kamau nĩ ndakuona Naomi Kamau na mũndũ gwĩtwo Kĩmani Tajiri nĩ ndakuona ndũmĩrĩri cianyu nĩ ithaa rĩa thaigĩrĩ gũkorwo na andũ erĩ ageni erĩ kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ gũkorwo na mũndũ wa kuma kũndũ gwĩtwo North Kinangop na mũndũ wa kuma kũrĩa Makuyu na nĩ atumia kana atumia ethĩ na gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ na makĩria ũhoro wa ũtongoria wa atumia nĩgetha tũgĩcire nao na magĩkĩmwarĩrie inyuĩ arũmĩrĩri ao ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩguo ndakwĩra no thaa ici no akĩgwo kama ũragĩtwara kũrĩa Gĩthũngũri thiaga na ngari cia 120 no ũthiĩ na Kaka no ũthiĩ Inagi no ũthiĩ na Inagi hengĩ ndariganĩrwo na nginya nĩ nyingĩ mũno na ikaona nari kara gari icio iria Gĩthũngũri Inagi ya Gĩthũngũri Inagi na Kaka nĩcio ciarĩ kuo tene na hengĩ 120 yenge nĩ korofa he ciumaga Limuru kwa Kevin cigathiĩ Gĩthũngũri Lina ona Lina atitagwo Lina ninyona Lina tauni he ciumaga Limuru cikagerereo cigathiĩ nginya Gĩthũngũri he ngari ciumaga Ruiru igathiĩ Gĩthũngũri igereire ĩrĩa kwa Michael koguo Gĩthũngũri kwĩ njĩra nyingĩ na nĩ tene wa tene hĩndĩ wakatutia rĩa ciarĩ nĩ nginya Ruiru arĩ Gĩthũngũri hĩndĩ yakwa na mũndũ getagwo Waira wa Kamau muthuri mwari mwega muno mundu mwega muno Ruiru yarĩ Gĩthũngũri Ruiru yagĩũkĩte nginya na gũkũ hakuhĩ Kamuru nĩ Gĩthũngũri yokĩte ina aikia kura igana 2017 ugira andu aria maikirie kura 2017 kana aria registered 2017 tongereria maikitwo mokite ruri 99,000 voters na Gĩthũngũri nĩ ya bata muno harĩ history ya bũrũri muno na nĩ kweritwo nĩ gũgakwo college nĩ kwari college na nĩ gwakwo kĩririkano na ndika nĩkĩanako kĩrĩ oho njiguaga nĩkĩrageria kũriũkio nĩ athuri a kĩama he rwĩmbo rwa Kamaru rũinaga ũhoro ũcio tatiga ndaririkana nĩ ngũkwĩra nĩ rũrĩkũ njigua rũkĩina ũhoro wa ũndũ warĩ wa kĩndũ kĩarĩ gĩakwo Gĩthũngũri kĩa Wairega gĩtagwo rĩrĩ kĩgongona gwakwo kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ gĩakwo kĩrĩ nĩ gĩakirwo aca no hĩndĩ kĩrageria kũ na mũrorete kũrĩkia wathani mũtakĩte kĩgongona kĩu okay aya tabatĩkĩrie Njoroge